Aikari kaunti-ini ya Nyeri makoretwo magiteta kumana na gukomerera kwa ruhonge rwa ungania wa giko kaunti-ini ino, kuria maugite matikoretwo makiruta wira wao, nariu mari hatikaini ya kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Gukiri uguo, aikari makoneka gukorwo makiguanira kiria gicungiriirie thina ucio, makiuga wambiriirie o riria kiara giakaria ndundu nja ya tauni ya Karati na kiahingirwo. Riu yacokire rira gwatwikire ni kaunti ya Nyeri ya kurehe mahuti haha ni twatwikire affected muno tondu kinya kuri andu itu kinya ona andu itura ni mahutirio ni thina tondu mena ciana mena mahiu na macio mothe ni matwikire affected. Kuringana na aikari ya Karati na kuhingwo gwa kiara giki kwari uteithio munene hario, kuona ni giakoretwo gigicungiriria mirimu mingi ona gigathukia rui rwa Gaicathiri ruria noruo runyotoraga aikari mwena ucio. Riu mai maya riu tureciragia ni maya ati mangituturia ni mathukire. Nyota imejaa takataka, hakuna mtu anakuja kutoa huku kwote. Angalia kiara kiu kiahingirwo thutha wa kwaga kuiguanira gatagati ga thirikari ya Nyeri na gicigo kia ubunge kia Mathira, makiuga o gicigo kia ubunge ni kiagiriire gukorwo na kiara, lakini na dump site yake, na kama sababu kama ni hii Karatina iwe tu ndio inaleta hapa hii takataka, at least hiyo tunaweza manage ama inaweza manajiwa. Ugicera taunini ya Nyeri ino niyo biceri iragutunga ya giko kiaraganite gutari na murogoti, na waikari makerekeria kara ka muira kuri thirikari ya Nyeri. Giothe na takataka ciothe cia tauni cicukaga mutaro uyu, na riria ciacuka mutaro uyu mai maiyura mutaro maingiraga nyumba, na marikia kuingira nyumba kuri na rwage kuri na nyamu ingi utangimenya ihana atia ciumitio mutaro ucio igoka ikaingira nyumba. Igunyo nyamu ciothe cia giko ciumaga ambore na no igatukora manyumba-ini. Rwage goko tutina thayo tuikaraga uguo, riu no guturero twijichunga makorona ri ndirona makorona ura mangitwaga gutunyita tona inyo mukirora nurona giko kira kiire kundu guku. Na kuo mwena wa majengo bicano taino kuria ciana irathakira giko-ini matakumenya ugwati uria ungicungiririo. Tagaka riu ona gaka na gaka tumo haha iguru ngonaganaga njikaire o haria ngoragia twana tutona nyamu ici murekera barakoa ici ri gakunganio hana keo heo maniuru nona riu gogotie thayo. Na riu aikari marahoya thirikari ya kaunti ya Nyeri ikemituki kumehereria giko kiu na ugwati uria mangitheire. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muingi wa Gure.